Thirie DCI nĩ mũndũ gwĩtwo Gathoni wa Mũcomba. Ũyũ nĩ mũmbunge mũtumia kaunti ya Kiambu, ena Kimani Ichung'wa, mũmbunge wa kũrĩa Kikuyu, Alice Wahome wa kũrĩa Kandra, na Gĩthua wa Macukuru wa kũrĩa Kabete, Susan Kĩhĩka nĩ wa kũrĩa Nakuru. Gatagatĩ ga atongoria arĩa makoragwo makĩnyita mbaru mwena wa Tanga Tanga marakiuga tiganai na Gachagua. Reke twambĩrĩrie nawe, mũthuri Tigicini, ndeto ĩyo ũramĩona atĩa na thutha na yumanĩte thutha wa DCI gũkorwo akiuga nĩ arĩkĩtie ũthuthuria na nĩ arakuruhania mũmbunge wa kũrĩa Mathira na gũkorwo na ngukumio ya ciringi birioni 12? Reke nyambe njĩre mũthikĩrĩria ũhoro wĩgiĩ corruption. Corruption, kana hĩndĩ ĩrĩa kwĩna corruption, ndĩanjagia na andũ a me harĩa igũrũ. Corruption yanjagia we na mũndũ ũcio ũngĩ, atĩ rĩu niĩ nawe kwanja corruption nĩ ndagĩka ĩmwe, na nĩkĩo wona nginya mũndũ handũ athiĩ ũngĩnyitwo nĩ mũborithi kana wone nĩ wakaihĩtia, wambaga kũrora mũhuko kana wĩna kĩndũ. Tũkĩingĩra ũhoro wa siasa, ũhoro wĩgiĩ corruption, ũhoro ta ũyũ wa Rigathi Gachagua, ũhoro wa gũkorwo nĩ aumĩtie 12 billion, kaingĩ na kaingĩ siasa nĩ ithiaga ikahiũha mũno, na cingĩhiũha ũngĩmenya waneka ngukumio handũ, ũgeria kũrora mwena ũrĩa ũngĩkũbĩba. Na ũngĩrora ũteti wa bũrũri, harĩa harĩa ũrĩ na harĩa ũrorete, kwĩna mĩatũ ĩrĩ kana kwĩna mĩahũ ĩrĩ, na nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ, president nĩageragia kũhũrana na corruption, no na athiĩ kũhũrana na corruption ũkona kwĩna mĩhĩnga ĩ hau. Rora hĩndĩ ĩrĩa prime minister kana former prime minister Raila Odinga arĩ mwena wa opposition. Hĩndĩ ĩrĩa mwena wa opposition nĩ waiguaga kaũndũ gagĩthiĩ kumĩra, ona hĩndĩ ya NYS akoragwo e whistleblower, nĩ waiguaga. Thaa ici tiga rĩu tũraigua ũhoro wa Rigathi e mwena ũrĩa ũngĩ wa tondũ e mwena wa opposition nĩkĩo maũndũ make maroimĩra. No korwo hihi e mwena wa thirikari wega rĩ, hihi no ũkorwo no one akĩhumbĩrwo. Ũngĩrora mũtongoria wa bũrũri kana President Uhuru Kenyatta, ũndũ wake mũnene thĩinĩ wa bũrũri nĩ gwetha thayũ, na thayũ gwetha rĩ, nĩho okire akĩnyitana na Raila Odinga magetha thayũ, magĩthiĩ gwetha thayũ na andũ angĩ rĩ, makĩona hihi kaĩ Uhuru wa Kenyatta arenda Raila Odinga aga akamũ succeed thĩinĩ wa gĩthurano gĩa 2022. Hau niho mwahu wokire, andũ a deputy president makiuma mwahu wa Uhuru mathi mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, niho ũraigua manjia kũhũra thirikari. Na ũngĩrora mũno Gathoni wa Mũcomba hĩndĩ yarĩ kũrĩa, ona rwĩmbo rũrĩa ainaga, arainaga nĩ aroimire kwa Waing'a, ararĩ na gĩko, no nĩ arekire atĩa? Nĩ arathambirio na akerwo atĩrĩrĩ, nĩ mũmbunge ũyũ wa mararĩ nake harĩa hĩndĩ ĩrĩa marĩ na rwĩmbo rũu, arerwo rĩu thaa ici nĩ warĩkia kuma Jubilee, nĩ waingĩra UDA, wetere DCI, tondũ DCI rĩu nĩ ekwanjia gũkũbuata, ti nĩ ũkwĩrwo karamu waire ki. Rĩu rĩ, nĩ kamũtugo makoragwo nako atĩ hĩndĩ ĩrĩa wamenya nĩ weka mahĩtia kana nĩ ungumanĩtie, tuge ta Rigathi wa Gachagua, rĩu akamenya rĩu haha ũrĩa angĩka nĩ athi mwena ũrĩa ũngĩ wa opposition, anjie kũhũra thirikari nĩguo aremwo nĩ gũkinyĩrwo. Na ona tũngĩona hau na hau thutha, no tũrore hĩndĩ kwarĩ na NYS, gũkoretwo na ngukumio nyingĩ mũno, na tarĩu ĩyo NYS ndũmĩiguaga tondũ rĩngĩ mũndũ ũrĩa warĩ harĩa e thĩinĩ wa thirikari. Rĩmwe reke tũige siasa kando, tũrore ũtongoria, tũmenye atĩrĩrĩ, kaĩ niĩ ndĩ Maina rĩ, kaĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩ thirikari-inĩ rĩ, maũndũ maya matiroimĩra, no hĩndĩ ĩrĩa ndoima thirikari-inĩ rĩ, nĩguo maroimĩra. Andũ nĩ mara mistake mũtongoria wa bũrũri athiĩ gwetha thayũ, makoiga nĩ ahũkana na deputy president, na hau nĩho thĩna wothe ũrĩ. Ũngĩrora Susan Kĩhĩka akĩaria kũrĩa Naikuru, ona no ahũre mũndũ. Ũngĩrora Kimani Ichung'wa akĩaria, ona no ahũre mũndũ, tondũ andũ acio mena morũrũ maingĩ mũno nĩ ũndũ wa president. Koguo rĩ, ti kuga Rigathi Gachagua ti corrupt, nĩ corrupt, no watho wĩho. Watho nĩ kĩ? DCI tũrerwo na bairo yake na nĩ arĩkĩtie nĩguo. Koguo rĩ, nĩ wĩra wa DCI kana nĩ wĩra wa rũhonge ruothe rwa thirikari kana arĩa makĩroraga maũndũ macio, tondũ kwĩna EACC na kwĩna kĩ. Koguo rĩ, kwĩ maũndũ tangĩhota kwaria haha, tondũ Rigathi Gachagua no rĩguo ndarĩ thirikari-inĩ, no kũrĩ thirikari no ĩke atĩa? Ngakiuga atĩrĩrĩ, thaa ici tũraria ũhoro wa 12 billion na matirĩ maingĩra thirikari-inĩ. Ĩ mangĩkĩingĩra thirikari-inĩ, bũrũri ũyũ ũhana atĩa? Rĩu nĩguo ndĩiga atĩrĩrĩ, reke tũige siasa kando na maũndũ maya mangĩ kando, tũrore atĩrĩrĩ, bũrũri ũthiĩte ha? Kũngĩkorwo mũndũ nĩ ahota kũnyita 12 billion cigakorwo ci account rĩ, account yake ĩkaburicwo rĩ, economy yathiĩ kũ? Economy ya bũrũri yanjagia gũcokera thĩ hau, na nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ, economy yanjagia niĩ nawe, ti kũrĩa igũrũ, tondũ we hĩndĩ ĩrĩa Bũrũri wanyitwo mateka kana andũ matuĩka corrupt, moya mbeca mathiĩ kũhithia mabũrũri macio ma na nja rĩ, bũrũri ndũrakũra na economy nĩ ĩracoka thĩ. Na nokĩo tũroiga atĩrĩrĩ, EACC ĩrute wĩra wayo, DCI ĩrute wĩra wayo, tũkinyĩre mĩkora ĩno yothe. Leave alone Gachagua. Gachagua no tũrona haha tondũ mwena ũrĩa kwĩna ateti aingĩ mũno tũiguaga me corrupt. Koguo no twende thirikari ĩhũthĩre watho ũrĩa wagĩrĩire na ĩmabuate na tũmenye mbeca ici ciacokera mũingĩ nĩguo Wanjikũ ateithĩke na mbeca ici. Aha, thank you. Na tũgĩthiĩ na mbere, Kariũki, ngũnjĩrĩ ndeto noyo na nĩ wakĩigua Gĩcini aroiga atĩ mũndũ amenya ena gĩko arathiĩ gũtherera mwena ũrĩa ũngĩ, na nĩ tũkoretwo tũkĩona maybe andũ aingĩ makiuga maramũrĩkwo nĩ tondũ me mwena wa DP. Ona Gachagua ti rĩa mbere gũkorwo akiuga atĩ mũndũ oka mwena ũyũ agatũmĩrwo DCI, akahingũrĩrwo bairo, na thaa ici nĩ ũmwe wa arĩa marathuthurio kumana na ciringi bilioni 12 iria ikoretwo ikĩngumio na njĩra kũrĩa thirikari cia matũra o ũndũ ũmwe nginya na thirikari nene. Rĩu rĩ, niĩ na training yakwa, niĩ nĩ njĩtĩkĩtie harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo institutions, na nĩ njĩtĩkĩtie atĩ nĩguo bũrũri ũthiĩ na mbere no mũhaka ũkorwo na honge ici cia DCI na cia DPP. Njauga ũguo rĩ, njoke thiĩ na mbere ku advance argument yakwa, njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya ndĩrathomire ngathĩti-inĩ ya ira atĩ Gachagua hena 12 bilioni anga arathuthuria ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio. Wa mbere, nyambe njuge maũndũ maya ona matibataire gũkorwo magĩkĩrwo ngathĩti-inĩ atĩ atĩ twĩna bairo nwanyita. Icio ciĩtagwo theatrics, ĩgwambia kũrehe emotions kũrĩ public, gwĩka kĩndũ gĩtagwo character assassination, gũ paint image ya mũndũ through the media, atĩ nĩ ara investigatwo on 12 billion. Angĩkorwo DCI ena bairo icio rĩ, ndakĩrĩ na mechanisms. You see, tũretĩkanĩria tũkauga atĩrĩrĩ, corruption no mũhaka ĩhũranwo nayo. Bwana Maina Kĩhumo, no corruption ndĩkahũranwo nayo na hara na mbara cia gĩũteti. Yambĩrĩirie na mũndũ ũgwĩtwo deputy president kwĩrwo nĩ arĩa mbeca cia Kimwarer. DPP agĩũka haha studio ĩno yanyu akiuga atĩrĩrĩ, mbeca icio cia Kimwarer ona itirahutania handũ hothe ona hanini na mũndũ ũgwĩtwo deputy president. Augĩire haha akĩhonjwo nĩ Ann Kĩguta. No ũthiĩ ũrore clip ĩyo thĩinĩ wa YouTube. Kuma hau o lifestyle audit o kĩ maũndũ maingĩ. Rĩu maũndũ maya tũraigua ũhoro wa 12 billion ici rĩ, tondũ ndikĩrĩ na evidence, ndingiuga atĩ nĩ siasa, wanyita? Tũtanoka haha. Nĩ twambe tũcoke thutha wauga ha DP na mũnini wa president hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire mbeca cia Kimwaroro nĩ ciũrĩte na njĩra nene, ciatuĩkaga nĩ bilioni 20 kĩndũ ciũrĩte, na mũnini wa president akĩrũgama akiuga ti icio ciothe mũroiga, no it is only 7 billion, na akiuga koguo rĩ, onake akiuga no bilioni 7 tu, nĩ kuonania nĩ amenyaga kwĩna mbeca ciũrĩte na nĩ amenyaga ti nyingĩ ũguo mũno, no ciringi bilioni 7 tu. Deputy president e thĩinĩ wa thirikari, wanyita, na ti outsider, koguo nĩoĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka hĩndĩ ĩyo. Akĩaria ndararia e mũndũ mũgũrũki kana o tu o mũndũ auma na kũu, araria ta mũndũ wĩ thĩinĩ wa thirikari, na hihi akiuga ũguo rĩ, nĩ amenyaga kũrĩa maũndũ macio mathiĩ, no andũ mathire makĩoya ũhoro ũcio tarĩ kuga atĩ nĩ aradefend atĩ mbeca nĩ ciora, wanyita? Na nĩguo thutha-inĩ mũndũ ũgwĩtwo DPP okire agĩconfirm. Nginya ũmũthĩ maũndũ macio mokire media-inĩ, mĩcemanio-inĩ, weekend mathiko-inĩ, ũ Kimwarer, ũ Aror, yani maũndũ maingĩ makarehwo hau ũguo gatagatĩ-inĩ. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, bwana Maina Kĩhumo, Gachagua na arĩa othe makoretwo magĩtindĩkwo nĩ ũndũ wĩgiĩ atĩ kwĩna ungumania, wa mbere tũtirĩ tuona Gachagua anyitĩtwo agatwarwo igoti-inĩ, nwanyita? Onokorwo indo ciake nĩ ciburizĩtwo nĩ ũndũ wa investigations, tũtirĩ tuona mokĩte magatwĩra atĩrĩrĩ, tũramũnyitire property fulani nĩwe ĩno aungumanĩtie mbeca ici, kĩndũ fulani aungumanĩtie mbeca ici cia thirikari. Tũtirĩ tuona tũreheirwo maũndũ macio. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ tũkũhota gũcindana na ungumania thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no mũhaka tũkorwo twĩ very deliberate na kĩrĩa tũrarũa nakĩo. Tũtigakoragwo hĩndĩ ciothe thinking itũ nĩ atĩ wamena mũndũ. Ta rĩu thĩinĩ wa society, ta rĩu niĩ no ngũmene Maina Kĩhumo. Kana for example nyende kuonania nĩ ndĩraruta wĩra nĩguo ngenie anene akwa, but at the same time no mũhaka ndĩcirie mũno maũndũ maya ndĩreka rĩ, sometimes tugaga na gĩthũngũ they can be counterproductive, tondũ no wĩke ũtũmĩrwo gwĩka maũndũ maingĩ which are not genuine, na maũndũ ma kũnina careers cia andũ na kũ assassinate character cia andũ, whereas andũ acio nĩ innocent, whereas in future you will need those people. Okay, Koguo sawa. tondũ tũikaraga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, angĩkorwo mena evidence, wanyita, reke tũtige kuona maũndũ makĩrehwo ngathĩti-inĩ. Okorwo hena evidence rĩ, ithe matikĩrĩ na mechanisms. That is what we want to see, no ti mbara ya kũrũaga na ungumania, quote and quote, media-inĩ na kũ paint andũ na ndoro. Aya. Mr. Maina, ngĩongerera hau mũthuri mũrataria rĩ, nĩ wega andũ tũkona maũndũ na njĩra nyingĩ. Ta rĩu nĩ tũgweta ũhoro wa DP hĩndĩ ya Kimwaro Dam, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na maũndũ mana ma dam gũgĩtuĩka mbeca nĩ ciora rĩ, na deputy president akiuma kũ defend akiuga ti ciothe ciũrĩte, nĩ 7 billion rĩ. No twende yani thirikari rĩ nĩ ĩrĩ system yayo, na nĩkĩo ũiguaga atĩrĩrĩ, kwĩna andũ makoragwo kũrĩa nja moigaga nĩ kũrĩ deep state. Deputy president e thĩinĩ wa thirikari, e thĩinĩ wa thirikari, gũtirĩ ũndũ ũtaramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ũngĩrora hĩndĩ ĩyo nĩ warĩ minister of finance Rotich, nĩ wa kuma kũrĩa kwa Rift Valley, na hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire mbeca nĩ ciora cia Kimwaro Dam, wakorwo nĩ ũthikagĩria wega, warora andũ ta Murkomen na andũ ta Oscar Sudi marĩ a mbere kũrũgama kĩng'ang'a-inĩ kwanjia kwaka president Ndoro. No ti kuga atĩ mbeca itirĩtwo, na ti kuga corruption ndĩrĩ kuo. No rora atĩrĩrĩ, andũ arĩa ũiguaga nĩ maiya mbeca ma billions of money kana millions of money rĩ, andũ acio tũmonaga ngathĩti-inĩ o ũguo mũthuri mũratoiga, ĩkandĩkwo front page, cira ũcio ũkaigua nĩ warĩrio wiki ĩmwe, wiki igĩrĩ, after wiki ya gatatũ rĩ, ũkaigua cira ũcio andũ iguĩkanaga. Ndĩrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wĩ harĩa thĩ kana mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ biũ angĩnyitwo na kaũndũ kanini kegiĩ corruption, na nĩkĩo onaga no igue mũndũ aiyĩte rĩngĩ 20,000, 30,000, 100,000, mũndũ ũcio nĩ athiĩ nĩohwo mĩaka 10. No rora gavana arĩa mekuo, rora senator arĩa mekuo, rora MP arĩa mekuo, nĩ makĩci maigana ma magavana corrupt me magoti-inĩ. Cira ũcio ũngĩkinya igoti-inĩ, media makorwo me hau, na nokĩo tũroiga atĩ tũtirenda kũreherwo maũndũ media-inĩ. DCI ruta wĩra waku, EACC ruta wĩra waku. Woka gũtwĩra atĩ gavana fulani aire mbeca rĩ, agaikio haha, ta ũyũ wa etagwo atĩa, Okoth bado nĩ aikio haha Simorotewa, nĩ aithi hau, thutha wa mĩeri ĩrĩ ĩtatũ rĩ, nĩ oima tondũ ena mbeca, nĩ athiĩ eka atĩa, nĩ athiĩ nĩ ahakana. Koguo rĩ, no twende thirikari kana thirikari itũ kĩci icio ikoragwo ciĩkuo, tũkaigua atĩrĩrĩ, mbeca nĩ ciungumanirio, billions of money, after mĩeri 2, mĩeri 3 rĩ, cira ũcio ũkorĩra. Koguo rĩ, no njende kũria president, former prime minister na deputy president, maũndũ maya rĩ, nĩ maũndũ andũ mangĩikara on board moige atĩrĩrĩ, bũrũri ũthiĩte ũũ na tũthiĩte ũũ, nĩ atĩa tũngĩka nĩguo bũrũri witũ ũkinyũkie to haro atĩ tonire mwena wa deputy president atĩ rĩu ndĩoga microphone ngoiga atĩrĩrĩ, DCI nĩ arabuata, EACC nĩ irabuata, atĩ ndekire ona ndoka mwena wa thirikari rĩ, ngoiga ndĩra tũhũra na corruption, ũkaigua mũndũ wĩ thirikari no woinguma kũrĩ na maũndũ ma covid millionaires, nĩ wamaiguire andũ acio marĩ thirikari-inĩ thaa ici arĩa tũrorete rĩ, hihi no korwo cira ũcio kana maũndũ macio makanjia kũbuatwo 2022 kũringana na president akĩingĩra. Koguo nĩ wega thirikari kana system ya thirikari ĩkageria kũrora maũndũ na njĩra ciothe, either wĩ mwena wa thirikari, wĩ mwena wa opposition, kana wĩ mwena ũrĩkũ, ũkabuatwo ta mwananchi wa kawaida, o ũrĩa ungumanĩtie, ũrĩa ũiyĩte ngũkũ harĩa, ũrĩa ũiyĩte mbũri na ũrĩa ũiyĩte 10,000, makaigananio the same. Aha, thank you. Kĩrĩa kĩngũnjiri rĩngĩ, mũndũ no akĩũrie kana mũkenya no ende gũkĩmenya ambunge aya rĩ, nĩkĩ kĩratũma makĩanĩrĩre ũũ nao mauge atĩ mũndũ arakĩnyarirwo tondũ ekwĩ mwena wa DP, na matirenda ona kwamba kũmenya, handũ ha mambe mauge okorwo mũndũ ũyũ nĩ arĩte rĩ, nĩ atiga gũtũhaka gĩko gũkũ. Na mũnini wa president akoretwo agĩkuruhanio na andũ aingĩ mũno makĩria arĩa makoretwo mena maroro ma mbeca cia mũingĩ, na ndeto ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na nginya marũgamĩtio nginya magoti-inĩ. Mũnini wa president William Ruto rĩ, na andũ arĩa makuhĩrĩirie we maumagwo thutha nĩ tondũ nĩ marenda gĩtĩ gĩa president, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ta rĩu ũmũthĩ William Ruto angiuga ndirarũgama, ambitions ciakwa cia 2022 ndatigana nacio, ndatigĩra Raila, maya Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩtindanĩra nake. So this is the point. No tiwe ũrahutio nĩ andũ arĩa marĩte. This is the point. Andũ arĩa me thĩinĩ wa kambĩ ya mũnini wa bũrũri rĩ, nĩ mararirie ira na nĩ waiguire makĩũria ciũria, makauga atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo nĩ tũra support mbara. Mbara ya kũhũrana na ungumania, tũtingĩtĩkĩra mbara ĩno ĩnyihio ya gũbuata tu o andũ arĩa makoragwo mwena ũyũ. Thĩinĩ wa mĩaka ĩyo tũikarĩte rĩ, nginya kũrĩa ũguo mwena wa Raila na kũrĩa ũguo mĩena yao, niĩ ndirĩ ndaigua ngavana ũrateng'erio, no okorwo bado tondũ nĩ arahostio deputy president harĩa Migori. Koguo you see, you can see, wĩ analyst nĩ no ũhote gũthimĩra ũkona atĩrĩrĩ, hena andũ meho. No ndũngĩtetera Obado, no menya nginya ena cira, Aca, ena cira niĩ igoti-inĩ. Ndiramũtetera, ndauga atĩrĩrĩ, gũkinyĩrwo rĩ, intentions ciake gũkinyĩrwo rĩ, ciumĩte handũ fulani atĩ ũyũ e mwena ũyũ, nwanyita? Tondũ thaa ici ndũngĩnjĩra atĩ kaunti icio ciothe ciĩna kũu gũtirĩ mũndũ ungumanĩtie. Nĩ wonire ũhoro wa maũndũ marĩa mahanĩkaga thĩinĩ wa KEMSA. Koguo tũkauga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ rĩ, wĩna institutions njega mũno iria cinyitithĩtio nĩ gatiba na thĩinĩ wa kĩhoto. No mwaka to make sure atĩ pillars cia social justice, nwanyita? Reke tũtige gũkondemu mũndũ unheard. Twĩ hamwe? Atĩ tũgamba tũkamwanĩka ngathĩti-inĩ. Ta rĩu niĩ ndĩreyũragia atĩrĩrĩ, njikarĩte handũ ndĩrathomire ngathĩti ĩyo, ndĩramaka atĩ 12 billion, Gachagua atĩ ai 12 billion. Ona hihi angĩkorwo nĩ bilioni ĩmwe igĩrĩ, but 12 billion cost ya gwaka barabara ĩno ya kuma kĩrĩa, hiyo infrastructure yote. Ndĩrageria kwĩyũria ciũria, ndĩroria atĩrĩrĩ, it's okay, maybe I don't know. No, some of these things minor, some of these things, tondũ ithuĩ twĩ ta mũingĩ rĩmwe nĩ tũ-consumaga a lot of information kuma kona na kona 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 kona. Mamwe ma maũndũ maya makoragwo me matũhũhũ, wanyita? Na nĩguo ku extrapolate na gũkorwo twĩna, or rather kwĩna an end to political means, ndeto nĩ inenehagio, na nĩkĩo rĩmwe ũiguaga kĩndũ gĩtagwo propaganda. Propagandist ti handũ hangĩ, nĩ rĩrĩa wona kaũndũ gacokerwo maita maingĩ maingĩ maingĩ, gakamũtwo maguta, gakahũrwo maraci, gakanunga wega, gakahana tarĩ ma. So what I'm simply saying nĩ atĩrĩrĩ, na nĩyo ndeto ĩrĩa ĩragwetagwo, reke tũhũrane na ungumania na institutions citũ cisupportwo kũhũrana na ungumania, no andũ matiga prosecutwo, tondũ ĩyo ti matiga persecutwo, ĩyo ti prosecution, matiga persecutwo nĩ ũndũ wa mĩrũgamo ya gĩũteti. Nĩ twaigua na nĩ twathikĩrĩria ũhoro ũrĩa twathoma thĩinĩ wa ngathĩti. Nĩkĩ rũciũ tũtangĩigua atĩ ĩno nĩyo evidence na kesi nĩwe ĩno, wanyita? Na haha rĩu nĩho twambĩrĩria. Nĩkĩ tũtangĩigua ũguo? No Nĩkĩ hĩndĩ ciothe tũtũraga tũthomaga story Haya. ĩmwe ngathĩti-inĩ? Twaigua. Reke nyambe njuge hau auga ũhoro wĩgiĩ 12 billion, na njuge ciraumana na kambuni 40, 40 companies, na iria kũratuĩka irĩnjĩstĩtwo nĩwe na aruna ake, no mũico mũico irathiĩ thĩinĩ, mbeca ici ciothe irathiĩ he kambuni ĩretwo wa Munyoro Investment Limited, na ĩrĩa kũragĩtuĩka shareholders no Gachagua na mũtumia wake. Kambuni 40. Nĩkĩo igua ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, ũcio nĩ wĩra wa andũ arĩa mareka investigations ciao. Ithuĩ ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũheana goodwill kũrĩ institutions cia thirikari, tondũ nĩcio ci upholdaga the rule of law na nĩcio cinyitĩte our nation state. Icio ciĩna itemi rĩa kũ make sure atĩ nĩ matindĩka what is of public interest, atĩ maũndũ mothe megũ make sure atĩ mũingĩ ndũnahinyĩrĩrio. So no kuga tũrauga atĩrĩrĩ, nĩ gũtiganwo na threats, tugaga threat hawking, ĩ kwendia guoya na maũndũ maingĩ na intimidation, arm twisting, kũgeria gũtindĩka andũ mathiĩ masapoti mũrũgamo ũrĩa matarĩ. So tweherie maũndũ macio mothe, rĩu tuone corruption na lens ya vice thĩinĩ wa society, not a tool for political end. Okay, tukiherera hau gĩcini rĩngĩ, hena mũndũ nake ũngĩũria, ta rĩu ũrenda gũtuĩka mũteti na wĩ mũteti na ũrenda gũkorwo ũgĩthurwo kũrĩa Wangũ, na rĩngĩ rĩu o ta ũguo tuiga, kũringana na mwena ũrĩa mũndũ arũgamĩte, mũndũ aigua mũndũ wa kambĩ ĩrĩa rĩ nĩ ahutio akanĩrĩra mũno makĩria. Tũya kũigua Mũcomba akĩanĩrĩra he mbeca ciaheanagĩrwo kũrĩa kĩoro hĩndĩ yarĩ mwena ũyũ. Rĩu thaa ici rĩngĩ aranĩrĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ tũya kũigua ta Mũrũkomeni tũguo akorwo ũkiuga makĩanĩrĩra makoiga mũndũ witũ nĩ arorio, nĩkĩ mũroria andũ mũndũ wa community itũ, na nginya ona Gĩkũyũ kĩanahutio na tũkaigua mũndũ auga maramũhutia nĩ tondũ nĩ athiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. O maranĩrĩra nĩkĩ githĩ ti gũgĩ seek sympathy? Reke nĩguo mwananchi athererwo nĩ ũrĩa tũrenda kuga ũhoro wa corruption. Ũngĩrora ta rĩu deputy president e thirikari-inĩ, na ũngĩthikĩrĩria andũ arĩa makoragwo me mwahũ ũrĩa ũngĩ matekũmũ-support, nĩ moigaga nĩ mũici, na moigaga nĩ aire mbeca mũno, na moigaga mĩaka yake ya mbere 5 gũtirĩ wĩra arutaga. Wĩra wake warĩ wakorwo nĩ wakorwo we wĩ minister fulani, kana we wakorwo wĩ handũ wĩkĩtio wĩra, he kĩgĩna kĩrĩa wamũtwaragĩra. No ngũiga atĩrĩrĩ, nĩ tũthiaga tũka mistake maũndũ, kana ũkona Wanjikũ nĩ aratebe biũ. Rora mũndũ ta Evans Kidero, hĩndĩ arĩ governor, arĩ na macira maingĩ mũno ma corruption, no hĩndĩ atuĩkire nĩ aima thĩinĩ wa gĩtĩ kĩu rĩ, ndahũrire thirikari kuo macira make matiguĩkaga. Rora mũndũ ũgwĩtwo No, no Waitũ. Mathiaga na mbere. No mathiaga na mbere, no ndũngĩmona ngathĩti-inĩ kana media-inĩ. Nĩkĩo ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, he mũndũ ũrĩa ũkoragwo harĩa igũrũ No kana tareke tũthiĩ karatathi ga gatandatũ, nĩ tondũ Waititũ no arathiĩ na mbere na kũmũrĩkwo. Fanel Waititũ nĩ tũmũĩ, arĩ gavana gũkũ Kiambu, na rĩu kũragĩtuĩka no arakĩmũrĩkwo, nĩ kũragĩtuĩka hena ciringi mirioni 21 akorirwo agĩkĩhũthĩra na njĩra ĩtakĩagĩrĩire na ng'endo cia gũthiĩ nja wa bũrũri. Nĩ akorirwo agĩthiĩ ng'endo itiganĩte ta kũrĩa mwena wa South Africa, nĩ athire kũrĩa America, China, Nigeria, na nĩ akorirwo akĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno makĩria. Nĩ karatathi ga gatandatũ karatarĩria. Na rĩu mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathungo nĩ arenda gũkorwo nĩ augĩte mbeca ici nĩ ciĩkĩrĩirwo nganja kana kwaga kũiganĩra gwake na ũrĩa mbeca ici ciakorirwo igĩkĩhũthĩrwo nĩ Waititũ mena aruna ake arĩa makorirwo magĩgĩthiĩ nao thĩinĩ wa thabarĩ ta ici. Hau nĩho ngũkaga na nĩkĩo ngwanjĩtie na ũhoro wa Evans Kidero. Ũngĩrora Waititũ ona kũimpeachwo gwake, na nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra na ndĩrenda mwananchi atherũkĩrwo nĩ ũhoro, kĩũrugarĩ gĩa siasa gĩkoragwo gĩ igũrũ mũno, na hĩndĩ ũkuona kwĩna andũ me Jubilee, kwĩna andũ me UDA, kwĩna andũ me ODM. Ũkarora wakorwo nĩ mũndũ ta Waititũ, nĩma mbeca cia Kiambu County ndahũthĩrĩte wega. Warora thabarĩ iria angĩrwo account, gũtirĩ ũndũ wahota ku account. No ũgakĩrora atĩrĩ, arĩa me hakuhĩ nake rĩ, kana advisors ciake rĩ, nĩ ũkũigua Waitũ nĩ accuse kambuni fulani nĩ ya mũtumia wake na mwana wake. Mangĩanjia kũbuatwo rĩ, nĩ ũkuonania atĩrĩrĩ, mbeca iria ũbatiĩ kũhũthĩra ũgĩteithia wakorwo nĩ Kiambu County ĩkorwo ĩkiuma harĩa thĩ ĩkorwo ĩkĩambatĩra, wakorwo nĩ thoko ithondekwo, wakorwo nĩ barabara ithondekwo, cirahũthĩka na njĩra ĩngĩ. Hau no ngugaga atĩrĩrĩ, ũngĩrora thĩinĩ wa siasa nĩ ũkoragwo na two parties kana party ya mwena ũyũ na mwena ũyũ, no hingo ciothe ona ũngĩkarora kana ũthiĩ kũ, ũngĩkorwo ũra support mwena ũrĩa ũngĩ wa opposition na ndũrĩ mwena wa thirikari, ũndũ wa mbere nĩ ũbuatagwo na tũrore macira marĩa mothe mekuo. Tau ũngĩrora tau, for example, gavana wa kũrĩa Murang'a, Mwangi wa Iria, nĩ gwatuĩkĩte ena cira na ena cira abatiĩ gũcokia, no akinya kũrĩa Senate ũndũ ũcio wathirĩire hau. Nĩkĩ? Tondũ Mwangi wa Iria gũtirĩ handũ ũkaigua ararũgama wĩkoninya akanjia gwĩka atĩa, kũhũra thirikari. So nĩ maũndũ tũbatiĩ kũrora mũno, tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩ, ũngĩthiĩ mwaha ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩguo ũthiaga ũgatuĩka atĩ nĩ hĩndĩ wonekana kaĩ mbere ũtararĩ kuo. Twoiga atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũtiga tũkĩandĩkĩrwo ngathĩti-inĩ tũkĩrwo atĩ mũndũ nĩ corrupt, nĩ corrupt rĩ, kaĩ honge cia thirikari, wakorwo nĩ EACC rĩ, DCI aruta wĩra ũrĩkũ? Ndaigua oiga haha wega mũno, Rigathi Gachagua rĩ, ena kambuni 40. Kaĩ kambuni 40 rĩ, kũngĩkorwo nĩwe director rĩ, mũtumia wake nĩ director rĩ, na mwana wake nĩ director rĩ, nĩkĩ ũroka gũtwĩra ndũgĩthiĩ ũmabuate ũtwĩre atĩrĩrĩ Mathitangwo. Mathitangwo rĩu DCI ĩngĩkorwo ena evidence na nĩ Rigathi Gachagua, no tũigue kana mwananchi kana Wanjikũ wa Kaira no aigue ahũthĩrwo nĩ mũrigo. No ndũngĩtwĩra atĩ ũgũka wĩkĩre ngathĩti-inĩ ũtwĩre Rigathi Gachagua nĩ corrupt, Waititu nĩ corrupt, no ndũramũtwara igoti-inĩ. Tũrenda kuona andũ makĩrũgamio harĩa mbaũ-inĩ, matuĩrwo macira na mathitangwo, na no wega ũkabuataga macira marĩa me magoti-inĩ. Andũ othe meiguĩta macira mao, wahota kũigua mũndũ cira wathiĩ ũmũthĩ ũgathikĩrĩrio next year 22 mweri wa kanana. Nĩkĩ? Tondũ andũ acio nĩ andũ mena gweta thirikari-inĩ. Koguo no twende thirikari, onakorwo mũndũ e Jubilee kana wakorwo wĩ ODM kana wakorwo wĩ ODA, ũteti ndũthiraga na ciaca icenjagia na ũtukũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩoigire president nĩ makagĩra na deputy president, gũtirĩ mũndũ ũngĩoigire president nĩ magakorwo makĩrĩanĩra hamwe na Raila Odinga. Koguo rĩ, ti kuga atĩ rũciũ Uhuru angiuma kwĩra Raila Odinga, andũ arĩa marabuata Raila Odinga, Junet Mohamed, acio othe atĩ angĩkorwo nĩ hĩndĩ megwĩka megũtwarwo mbaũ-inĩ. Koguo no twende thirikari, na nĩguo ndĩrera mũtongoria wa bũrũri abatiĩ kũmenya. Advisors kana andũ arĩa makoragwo nake harĩa igũrũ nĩ mamũhĩtithagia kana nĩ mamũmicindaga. Nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, korwo president no ahote kũingĩra ground akinyĩre Wanjikũ harĩa, mathĩna nĩ maingĩ ona gũkĩra matũraiga ũhoro wa corruption. Thaa ici no tũgũkĩaria ũcio wa COVID na kĩ na kĩ na kĩ, kwĩna maũndũ maingĩ mahinyĩria Wanjikũ. Rĩu ũngĩũka kwĩra Wanjikũ haha atĩrĩrĩ, 12 billion, 7 billion, anga irairwo nũ, anga Rigathi Gachagua, ũyũ nĩ mũtumia wake, that's one family. Ta Kenya rĩ, kana ta bũrũri rĩ, tũrakinyũkia makinya marĩkũ kũhũrana na ungumania? Thank you. Nĩ wega, nĩ kĩũria kĩega mũno makĩria, na toguo nani nyitanie na athuri aya, nĩ tondũ ũhoro wĩgiĩ ngukumio nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria bũrũri na njĩra nene. Tũronire mũtongoria ũrĩa wakĩrĩ mũtongoria kũrĩa South Africa akĩohwo kĩoho kĩa mĩeri 15 nĩ tondũ nĩ akorwo akĩagarara watho wa igoti, na ũcio nĩ mũtongoria tũngiuga mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo nginya atangĩhutĩka. No gũkũ bũrũri-inĩ tũthiaga tũkĩona andũ aya, ona gũtuĩka tũkĩonete governors erĩ no maragĩthiĩ na mbere na kũhinyara macira mao na magakorwo makĩehera thĩinĩ wa wabici nĩ tondũ wa ungumania. No twende gũkorwo tũgĩkĩigua atĩ andũ aingĩ makĩria na arĩa mahutithanĩtio na ũici wa mbeca cia mũingĩ nĩ makorwo magĩkinyũkĩrio ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. Koguo DCI, andũ aya nĩ mahanyũkio kũrĩa mbaũ-inĩ na nĩgetha metetagĩre me kũu, nĩ tũtige ũhoro wĩgiĩ kwanĩrĩra mũno na thutha wa ũhoro twange kũmona. No koguo ndeto ĩno rĩu ona ithuĩ no tũthiĩ rĩu igoti-inĩ tondũ twĩna ũira. No tuge DCI waga gũthitangana, we have the evidence. Nĩ ũraugire wĩna makambuni bote, no to niĩ ndirĩ wakiri rĩ, kenyambe ngũmenyithie ndeto cia mabati. Penta Mabati Factory Limited nĩ kambuni ĩhetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa ũigithia wa real estate. Nĩ kambuni ĩtongoretie harĩ ũthondeki na wendia wa mabati nginya kaheo kĩheo kĩa Excellence Award 2019. Mabati ma Penta nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mena warranty ya mĩaka 15 harĩ gauge ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30. Mena mĩthemba ya mabati ĩtiganĩte ta Pentatile, Pentalong Tile, Pentabox, Pentacurve na corrugated, na mokaga na marangi matiganĩte. Nĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda mahe gĩthimi. Waneana oda yaku, thutha wa thikũ 4 ũkareherwo mabati. Ũrĩhe 50% deposit, icio ingĩ ũrĩhe makinya mabati gwaku. Nawe ũtarĩ na cash no ũrĩhe na installment, kahora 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 kahora, warĩkia kũrĩha makũrehere mabati nginya gwaku. Aya, ningĩ no ũrĩhe na installment ũguo ndakwĩra, na nĩ tondũ wa ũhoro makĩria no ũmarĩrie kũhĩtũkĩra 0700 88 33 99, 0700 88 33 99 kana 0711 88 33 99, 0711 88 33 99, na ũmandĩkĩre email kũgerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta, na na Penta Mabati, na nĩgetha wĩgĩre mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mabati magĩrĩru gũkorwo magĩtwarithia na mbere wĩra wa mwako gwaku. Ningĩ ndĩna ciringi 60,000 na ciringi 100,000, na nĩ ngũkũnengereria we wĩ hau nĩ ũrathiĩ na mbere kũgeria mũnyaka waku na 100. Nĩ paybill number 429393, akaunti nĩ mwarenga kiugo jaza, ũtũme ciringi 100, nĩ tũgũkũnengereria ciringi 60,000 kana ciringi 100,000. Paybill number 429393, akaunti nĩ mwarenga kiugo jaza, ũtũme ciringi 100, nĩ ngũkũne ciringi 60,000 kana ciringi 100,000. Tũthiĩ na mbere na gũkĩgeria mũnyaka wa mũndũ. Kariũki Ngũnjĩrĩ, njamba ya kũrĩa Maragwa, mũndũ ũgwĩtwo Gĩcini kana Patrick Gĩcini, nake nĩ wa kũrĩa Mũrang'a, kũrĩa Wango. Twathiĩ na mbere na gũteretanga tũkĩmũrĩka marĩa mathiĩte na mbere kũhiũhia ciande bũrũri-inĩ mũno makĩria. Aya nĩ mbeũ njĩthĩ, koguo tũngĩingĩra ciĩgiĩ mbeũ njĩthĩ rĩ, twakĩhĩtĩria ũ. Koguo tũthiĩ na mbere tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte, Kariũki. Ĩĩ. Na no tũragĩcira wega. Tũthiĩte wega. Na rĩngĩ Wanjikũ kana mũkenya, nĩ tondũ wa ũrĩa andũ makoretwo makĩhũthĩra mbeca na njĩra ĩtagĩrĩire na njĩra ya ngũkũmio, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrekora twĩ haceke, nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũrathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka, na tũgakora nĩ ithuĩ tũrathiĩ na mbere kũhũthĩrwo nĩ ateti aya kũringana na mwena ũrĩa mũndũ arĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kuga na kũiganĩria ciugo. Mũthenya wa ira kana wa iyo, NCIC na Matiang'i nĩ marakorirwo magĩkiuga atĩ mũndũ wothe ũgũkorwo agĩtwarithia na mbere mĩario ya rũmena e haceke na nĩ agũkorwo agĩkinyũkĩrio ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. Matiang'i aroiga ithuĩ tũtigũkorwo tũkĩhinga Twitter na ma social media, thiĩi na mbere, no mũndũ nĩ ehũge. Ũrona twerekeire hata bũrũri tũkĩrora maũndũ marĩa harĩa tumĩte nginya by election iria tũkoretwo tũgĩtabania ndũ kũrĩa Kiambaa, nĩ tũrona kambĩini ũrĩa iratwarithio na mbere cia gĩthurano kĩnini, ona kũrĩa mwena wa Mũgũga nĩ tũronio ũrĩa Bonchari kũrahanaga, ũrĩa na kũrĩa Rũriĩ kũrahanaga. No ithuĩ no ithuĩ tũrahũthĩrwo nĩ ateti. Ngwĩciria ithurano icio ciarĩ hau gabere rĩ, mbere ya tũingĩrĩte thĩinĩ wa Kiambaa, gĩthurano ta kĩa Juja na icio cia Bonchari nĩ ciarĩ na maũndũ maingĩ mũno ma violence, na nĩ twakĩonire ũrĩa gwathire. Tũra expect atĩ gĩthurano gĩa Kĩamba kĩa mweri 15 July gĩtigakorwo na maũndũ macio, na candidates arĩa makĩrĩ kuo nĩ magakorwo na mweke wa gũkorwo magĩ participate in a free and fair election. Koguo tũtirenda haro thĩinĩ wa ithurano ici cirakorwo igĩkwo, na andũ matigatũmĩre hinya, nwanyita, gwĩtia kura kana intimidation kana threats. Andũ mathiĩ mapersuade Wanjikũ. Wa kerĩ, ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ rĩ, twĩna itemi nene mũno thĩinĩ wa society, na kuma foundation ya nation state, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo tũnyitĩrĩire economy, na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, twambĩrĩrie na gwĩciria ũhoro wĩgiĩ mwananchi wa kawaida. Na ũngĩka survey yaku kana ũcore raini ĩhana ũguo across, most likely haha ũũ gatagatĩ, mũndũ ũrĩa kangĩhutia nĩ the young person across the country. So the young people nĩo makoretwo me populated thĩinĩ wa county tofauti tofauti. Rĩu tũkoria atĩrĩrĩ, toira nĩ kũrarĩ na ũhoro wa mileage wa ma MPs, anga kĩ ena mbeca ciũrĩte. Angĩ kũrĩhwo audits, maita matatũ. Ĩĩ, thĩinĩ wa mbunge. Rĩu twauga atĩrĩrĩ, nĩ tũra concentrate mũno na ũhoro wĩgiĩ power na andũ arĩa mena power na andũ arĩa mena hinya. Tũkauga atĩrĩrĩ, tũrenda to shift discussion, wanyita, twambĩrĩrie thĩ, na twathiĩ thĩ tũngĩikia ihiga, the most likely person tũngĩringa harĩa thĩ nĩ mũyuthi. Empowerment, siasa ticio mũico wa mathĩna marĩa tũngĩkorwo tũgĩtatua ma mbeũ njĩthĩ. Aca, reke tũrore kĩndũ gĩgwĩtwo economic empowerment. Ĩtagwo bottom up economic approach. Nĩyo nĩyo wonete ĩgĩtuĩka figured nginya nĩ deputy president, na ĩna ideas nyingĩ mũno cia kũ make sure atĩ mũndũ wa kawaida, small and medium enterprise nĩ mambata. Twĩke kĩndũ gĩtagwo legitimizing the informal sector, to decriminalize enterprise, atĩ we ũkĩenda ũmũthĩ Maina Kĩhumo gũthiĩ harĩa ũguo konja hau area ũrenda kwendia bairo ici, atĩ ndũraheo mweke ũcio kwenderia andũ arĩa marahĩtũka. Tũkorwo na mũbango mwega wa kũnyitithania andũ acio othe, tũmekĩre thĩinĩ wa formal sector, marĩhage igoti, na nĩguo manyite itemi harĩ kĩndũ gĩtagwo nation building. Aya, thank you. So, Thank ĩyo you. nĩyo Reke nengere Gĩcini bottom nake. up economic approach, na nĩyo tũrahũranĩra. Aya, thank you. Na no rĩngĩ mũndũ no akĩargue na maũndũ macio mothe namo makũbatara nginya mawatho, nĩ tondũ okorwo nginya nĩ kwendia o ũguo, na nĩ ũndũ mwega mũno makĩria tondũ ithuĩ Reka o kanini tu nyongerere rĩ, ta rĩu rĩ, nĩndakwĩrire na ndĩrarĩrĩria rĩu ũhoro wa thirikari icio igoka, wanyita. Of course iria cikĩrĩ ho, policy iria ciĩho nĩ cira implementwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo na arĩa me thirikari-inĩ. Harĩ thirikari ĩyo ĩroka rĩ, for example, me personally, niĩ nĩ ndĩratongoria youth harĩ gũthondeka maũndũ megiĩ economic blueprint ya maũndũ marĩa marahutia youth, na nĩ ndagwetire haha ngiuga atĩrĩrĩ, ona deputy president onake rĩ, nĩ tũmwĩrĩte na tũkamwĩra ayuthi rĩ, maya nĩ maũndũ marĩa mangĩkorwo magĩtuĩka implemented thĩinĩ wa program ciaku. Na nĩ ndĩroria atĩrĩrĩ, ona arĩa me mĩahũ ĩyo ĩngĩ ya ODM, tondũ ĩyo nĩyo ndĩrakĩigua nĩyo alternative, andũ nao mathiĩ mere Raila atĩrĩrĩ, ithuĩ tũreciria yuthi no mateithĩke harĩ ũũ no ũũ no ũũ no Aya, ũũ no thank you. ũngĩtuĩka president. Aya, nĩ wega mũno makĩria, na ndiũĩ rĩngĩ hau nĩho andũ no makariuki makinya makoria nĩkĩ kĩratũma twambe tũmũrĩke mwaka ũmwe ũgũka, na mbeũ njĩthĩ marĩ ona thĩna thaa ici. Gĩcini, mbeũ njĩthĩ marĩ ona thĩna thaa ici. Kariuki aratwĩra ũhoro wĩgiĩ Reke ngwĩre, reke ndĩtetere, reke njokie, reke ndĩtetere. Aca, nwamenya nĩwahutia. Reke mũguĩ wa ũtukũ Reke ndagĩka ĩmwe nyambe ũcokagio na ũtukũ. Reke njuge atĩrĩrĩ, thikĩrĩria. Aca, Aca, thikĩrĩria, Reke nyambe nĩguo, hutie ũhoro wa reke njokie njuge atĩrĩrĩ, tondũ nĩwahutia hau rĩ, atĩ mathĩna macio rĩ, ona thĩinĩ wa policy formulation ya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere rĩ, ona kũu no tũheanaga mawoni maitũ. Hihi nĩ kũrĩa rĩrĩ, we must give them time, wanyita, nĩ tũheanĩte na already ngwĩciria me thĩinĩ wa program cia thirikari. Aya, thank you, Gĩcini. Ngwĩciria tũkĩingĩra ũhoro wa ũteti thĩinĩ wa bũrũri, nĩ wega Andũ mamenye nĩ bũrũri nĩ ũhiũhĩte, na ti kuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarona. Tũrarĩ na gĩthurano haha Juja, na hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano kĩrarĩ haha Juja rĩ, nĩ ũronire ũrĩa kũrathire, nginya borithi kũ-intimidate andũ, atĩ ũkona kũngĩkorwo we wĩ mũyuthi na wĩ mwena ũyũ ũngĩ na mwĩna kambĩ ĩno, borithi maroka makamũnyita, makamũtwara cero kana makamũhingĩra, makoiga mũtirĩ na mawatho maya. Kwĩna thĩna thĩna wa bũrũri, na ti kuga nĩ hĩndĩ wanjĩrĩria, wanjirie tene. Ũngĩrora 2007, hĩndĩ kwarĩ na post election violence, mbeũ njĩthĩ nĩo mahũthagĩrwo. Ũngĩrora ona ũrore 2013, mbeũ njĩthĩ no mahũthagĩrwo. Nĩ tũke 2017, mbeũ njĩthĩ no mahũthagĩrwo. Rĩu rĩ, kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ ĩgũtũra ĩhũthagĩrwo nginya rĩ ũhoro wa violence? Tũmũrĩke kũrĩa Kĩamba kwĩna by election ĩkũu, nĩ kwĩna Kawanjikũ, kwĩna Kariri, nĩguo haya wakorwo nĩ andũ a Jubilee rĩ, nĩ waigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, Jubilee mechanism ĩrĩa ĩrahũthĩra nĩ ya thirikari. No kona mũndũ ũraruta wĩra wa thirikari nĩ arahota kuoya microphone, akarũgama harĩa rori-inĩ na akoiga tũgũthurwo nĩ thirikari-inĩ. Ũgakora mwaho ũyũ ũngĩ ndũrĩ thĩinĩ wa thirikari, ũkoiga atĩrĩrĩ, nĩ onire gũkang'ata akĩaria. Ndũngiuga Kang'ata ndũrĩ thirikari-inĩ. Ndaiga ũhoro nĩ ũkuona mũndũ wĩ thirikari ta Cecile Kariũki, ũyũ minister wa maĩ, nĩ ũrona nĩ araria, akoya microphone, akoiga tũgũthurwo ũguo nĩguo. Ngacoka koiga atĩ nĩ ũkuona mũndũ wĩ mwahũ-inĩ ũngĩ ndarĩ mwena wa thirikari, ũkona irũgũ Kang'ata nĩ araria, akoiga atĩrĩrĩ, mena guaya atĩ gĩthurano gĩkĩ rĩ gĩtigatabanio na njĩra ya waragania, na makandĩka marũa, makoiga nĩ mandĩkĩire sijui ya marũa, nĩ mandĩkĩte gũkũ marũa, makoiga kĩ atĩ gĩthurano gĩkaiywo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, rĩu nĩguo tũingĩre wega thĩinĩ wa ndereti itũ na tũhutie ũhoro wa yuthi, tuige siasa kando, tuke tuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa bũrũri rĩ, yuthi marorete ha? Ũngĩrora na nĩ wega arĩa marathikia rũthiomi rũrũ tũraria, ũrore na gũkũ Rift Valley, tondũ matiraigua rũthiomi rũrũ, nĩ mebangire tene. Andũ anini nĩ mebangire. Rora Mũkome, rora Sudi, kwĩna imwana nini mũno kana kwĩna andũ anini mũno ethĩ, atĩ nĩ ũrona mũndũ nĩ ahota kuoya microphone, akaruma president kana akaria maũndũ na gũtirĩ kũndũ angĩtwarwo. Tondũ wa kĩ? Nĩ andũ young, energetic, andũ acio mena ũrugarĩ mũingĩ mũno. Na Central hau nĩho rĩu tũrĩire. Ingĩra Central, rora kwĩna ciama cigana cia gĩciaca. Rora wakorwo nĩ mũndũ ũrathi kũ launch candidate yake ya MP, ndaragweta kĩama nĩ kĩrĩkũ. Nĩkĩ? Nĩ ũrugarĩ ũrĩa wĩkuo wa ciaca thaa ici. Andũ mohetwo moko nĩ BBI. BBI ĩtarahĩtũka nĩguo tũkamenya atĩ UDA rĩ nĩyo ĩ mbere ĩ, kana nĩ Jubilee ĩ, kana tuge wakorwo nĩ Mwangi wa Iria kũrĩa gwitũ, governor ena kĩama Usako, no arenda president. So andũ mena hau. Ũngĩrora 206, hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki, na ũhoro ũcio nĩndaririe haha tũkĩaria ũhoro wa budget, nĩ ndoigire nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo youth fund. Na youth fund rĩ, ũngĩrora thirikari ĩyo nĩyo yarĩ vision 2030 ya thirikari, atĩ ũndũ ũmwe nĩ gũteithia mũyuthi. Youth fund hĩndĩ yanjie 206, ĩcoke ĩtuĩka watho 27. Ũngĩathire gũkomba mbeca hikĩanjĩrĩria wathiaga as individual na ndwendagio security. Ĩgĩũka thirikari ĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ we wĩ mũyuthi ũngĩenda gũ qualify nĩ ũndũ wa youth fund, mũkorwo mwĩ as a group, mũkorwo mwĩ youth ta 18, still mũcoke mũkorwo mwĩna ũndũ mwanjĩrĩirie wa kerĩ, mũcoke mũkorwo mwĩna security. Ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, mũyuthi ũraigire kiosk harĩa rĩ, kana mũyuthi hau plot cianyu nĩgetha kwarendia, kana nĩ hĩndĩ aragũrire nduthi rĩ, angĩona security kũ ya gũthi kũiga nĩguo aheo youth fund? Reke ndĩkie nĩguo tũthi kahora. Reke waheo ndagĩka 3. Tau ndĩraciria kũrĩa mwena wa gwitũ wangu na ndĩrona mathĩna marĩa mena mbeũ njĩthĩ. Ndĩroiga atĩrĩrĩ, kũĩko we wĩ president nĩ gĩtĩ kĩa president ũrenda, wĩ governor nĩ gĩtĩ kĩa governor ũrenda, wĩ senator, ũtarĩ na youth agenda, tũtingĩnyitanĩra nawe, tondũ mbeũ njĩthĩ kũrĩa rĩ, tũrathiĩ tũkerwo nĩ morĩire njohi-inĩ, nĩ morĩire ndawa cia kũrebia. Ti kũra morire, nĩ kĩndũ gĩtagwo youth empowerment. Ngoiga atĩrĩrĩ, kũrĩa gwitũ ndĩracerire, he matũra ndĩracerire, ndĩracera kũrĩa Mũkangu, ndĩracera kũrĩa Gĩtui, ndĩracera kũndũ gwĩtagwo Gĩtweku, kũndũ gwĩtagwo Koimbĩ, ndĩrathiũrũka ndĩrakora mbeũ njĩthĩ nĩma mena thĩna na mageria kwarĩria wakorwo nĩ mũtongoria wĩkuo kana leaders arĩa mekuo rĩ, matiramaigua. Nĩkĩ? Tondũ oiga atĩrĩrĩ, rĩu tani agĩcinia ũguo njuge niĩ ndarathĩrĩka na youth fund, ingĩka atĩa ndeithie mũyuthi ũrĩa wĩ harĩa hakuhĩ akorwo ena kaũndũ kake areĩkĩra? Tau kũrĩa gwitũ Central nĩ tũrĩithagia na nĩ tũrĩithagia ng'ombe. Gũcokanĩria yuthi Mahote kwĩbanga atĩ ayuthi acio no mathondeke yogati, mahote gũkorwo nĩ maroruria magathi kwendia. Twĩna anake a nduthi me kũrĩa, anake aya rĩ, kũndũ niĩ ngũthiĩ macokanĩrĩrie, ndĩme tũthondeke sacco. Twathondeka sacco rĩ, atĩ sacco ĩyo no ĩhote gũkombera mũyuthi nduthi, ahote gwetha gĩa kũrĩa na ateithie aciari ake. Still sacco ĩno rĩ, mũyuthi nĩ ũrona nĩ arathiĩ nduthi yake ĩgakorwo nĩ yathũka, no ndangĩona ciringi ya gũthondekithia tondũ matirĩ mahota kwĩba. Tũkoiga leaders atĩrĩrĩ, kĩrĩkie kahora tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Ngoiga atĩrĩrĩ, tau kũrĩa gwitũ na ndigangũ tondũ ta mbeũ njĩthĩ na nĩ njerete kũu mũno, ndĩrakorire gũtirĩ kĩharo ona kĩmwe gĩgĩtwo, yani kĩharo ciana ingĩthiĩ gũthakĩra atĩ maigua ĩno nĩ stadium itũ maretĩa nayo. No nginya gũkũ Rift Valley iharo ona ciaragwo ciaragwo kĩrĩa ciaragwo mbembe na mboco, tondũ kũu nĩ mekire atĩa. Central rĩ, tũgwĩka atĩa wakorwo nĩ president ũraingĩra tũteithie mbeũ njĩthĩ? Haya, still ngĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩ wega na president nĩ aiguaga na president hĩndĩ ndarĩ hangĩaria ũhoro wa biacara, amenya andũ anini rĩ, gũtirĩ hĩndĩ mũyuthi angĩkorwo nĩ hĩndĩ yanjia biacara. Na ũgacoka ũgakora thirikari nayo nĩ hĩndĩ ĩroka kũmwĩra ũhoro wa igoti, atĩ ũkona biacara ĩrĩa ya Kiambu rĩ, kana ĩ kũrĩa Murang'a rĩ, mũndũ ũrerwo ũrĩhe igoti. Taũni ndĩronire aya marendia kĩ, kandi cia thimũ, mũndũ ũcio arerwo atĩ o akarĩha 3,000 o mweri, na kandi rĩ iramũrehera mbeca cigana. Koguo nĩ wega thirikari ĩhote kũrora mũyuthi na ĩhote kũmũteithia. Apart from youth rĩ, ona ũhoro wa atumia, tũhote gũteithia mũtumia atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũtumia wĩ haha, ena ciana, ena thukuru, nĩ abatara gũthomithia mwana, tũngĩka atĩa tũhote kũmũteithia oime hau, atĩ mũndũ ũcio no ahote gũkomba mbeca handũ na ahote kũrĩha handũ? Ĩyo nĩyo leadership ĩrĩa ndĩroiga tũrabatara thĩinĩ wa Central Province kana thĩinĩ wa bũrũri. Andũ anini meyũkĩrĩrie, mahote kuga atĩrĩ, now nĩ hĩndĩ tũrenda kĩndũ gĩtagwo andũ mena fresh mind, fresh thinking, atĩ mũndũ ũcio ona angĩingĩra harĩa, ona angĩhota kwaria rĩ, nĩ ekũhota kũiga president nĩ ekũigua. Nĩ wega mũno makĩria. Ndĩrenda twĩnĩkĩrie tondũ wa mahinda, na ndereti ĩno ngũigua tarĩ hĩndĩ yambĩrĩria, tondũ mahinda maitũ nĩ magĩkorwo makinĩkĩrĩria. Nĩ tondũ tarĩu Kariuki Ngũnjiri, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Koimbũri ararũgamaga kũrĩa Juja, nĩ tondũ watwĩra ũhoro wa mwaka ũmwe twĩbange mwaka wa 2022, Koimbũri aramugire, hei mwaka ũyũ ũmwe ũtigarĩte muone ũrĩa ngũmwĩkĩra. Just one year, na aranengerwo mwaka ũcio ũmwe, na nĩ ambĩrĩirie gwĩka maũndũ marĩa ambĩrĩirie gwĩka. Tũraga gweterera nĩkĩ? Onokorwo nĩ maũndũ maya, tarĩu okorwo nĩ andũ arĩa othe me thirikari-inĩ na andũ arĩa othe marauga magathondeka thirikari 2022, kana nĩ a ODM, kana nĩ a Jubilee, kana nĩ a UDA, othe me thirikari-inĩ, tũraga kũma put into tax thaa ici, tũmere atĩrĩrĩ, nĩ twĩna mawatho tũrenda mekwo na mekĩrwo thĩinĩ, kana tũrĩ na maũndũ marĩa tũrenda tũkorwo tũgĩkĩrwo. Angĩkorwo mũmbunge nĩ ekũrũgama kũrĩa Kĩamba, arĩa mekuo mũroiga nengerai mwaka ũyũ ũmwe, tũraga kũhũthĩra ithuĩ mwaka ũyũ ũmwe wega nĩkĩ, nĩgetha tũtigĩre mathĩna marĩa twĩ namo nĩ You twatangĩkĩrwo? See, andũ othe arĩa marathurwo rĩ, na andũ othe rĩ, kwĩna thirikari thaa ici na already proposal icio tũraga tũciheanaga twĩ hamwe, na no ciragĩthiĩ na mbere na kũheanwo, na iria ciĩ thĩinĩ wa program cia thirikari to cigũtuĩka implemented. However, na nĩ haha ndĩrenda kwaria rĩu ta mbeũ njĩthĩ. Ndagĩka ĩmwe. Ĩĩ, njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ rĩ, harĩ thirikari ĩyo ĩgoka rĩ, ona ithuĩ no mũhaka tũkorwo twĩ stakeholders kũu thĩiniĩ. Na nĩkĩo ũiguire ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ atũthikagĩrĩria sawa sawa, na nĩ endete mbeũ njĩthĩ mũno, so nĩ very easy for him to understand maũndũ marĩa tũramwĩra na tũkamwĩtĩkia, tondũ nake kũringana na consistency yake harĩ gũthikĩrĩria maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ ĩratũacua atĩ interest cia mbeũ njĩthĩ ci at heart. Koguo ona tũgĩthiaga na mbere na gweterera program iria tũheanĩte, we've been here maina na nĩ tũheanĩte program, public policy issues nyingĩ, na ciĩ thĩinĩ wa department cia thirikari na kũna kũna, no tũgĩetereire imwe. Imwe nĩ ihingĩte na we expect that nĩ cikũhinga. Aya, so kiugo kĩa mũico. Ngĩrĩkia rĩ, niĩ njuge atĩrĩrĩ, nĩ kũrekirwo opinion poll, na opinion poll ĩyo ĩronania andũ aitũ matirathiĩ ODM. The next point, njuge atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ nĩ tũranyitana na nĩ tũratindĩka maũndũ megiĩ gũtwara bũrũri na mbere, na twĩthiĩte mũno, tondũ mbeũ njĩthĩ rita rĩrĩ ndĩrenda wana ti ũcio wa gũtũmagĩrwo kũu gũikia mahiga na kĩ. Andũ a kũrĩa gwitũ na gĩcigo kĩa Mount Kenya, na especially mbeũ njĩthĩ, twĩ hamwe. Nĩ tũraninire kaharo karambĩtie east na west. Already twĩ mĩario-inĩ na nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na tuge Mũrũgamo witũ nĩ ũrĩkũ? Thank you. Na maũndũ macio no tũthiĩ na mbere na gũtindĩka. Aya. Watu wote wako pamoja. Ah, thank you. Gĩcini, second 30. Ngwĩciria nyingĩra hau ha mbeũ njĩthĩ njuge atĩrĩrĩ. Second 30, ũtugire ũhoro. Nĩguo ndĩrenda kuga ũhoro wa mbeũ njĩthĩ kĩandĩki hau. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda kũũmĩrĩria mũikari kũrĩa wangu, ndĩmere maũndũ marĩa mothe me kũu rĩ, wakorwo nĩ polytechnic ciĩ kũu rĩ. Aya. Nĩ twamenya kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Kwĩna polytechnic kũrĩa Kahũtĩ, kwĩna ĩngĩ kũrĩa ĩ kũrĩa Mũkangũ, na maũndũ macio no tũrarora. Aya. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ nĩ hĩndĩ itũ, twarahũke, tũmenye tũtirĩ atongoria a rũciũ, tũrĩ atongoria a ũmũthĩ. Thank you. Nĩkĩ njuge atĩrĩrĩ, Maina, Mere tu matigwo na gatoro tũkweheria. Ndĩrambĩra mbingũ kũheana he oye, mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Mr. Mũthũi wa Mabure. Nĩ atigĩtwo nĩ mwana wake wĩtagwo Maina, arakuire kũrĩa Saudi Arabia na mena mũrigo mũnene mũno, so no heane rambirambi ciakwa na ndĩmere meyũmĩrĩrie na gũtirĩ ũndũ ũtarĩ gĩtũmi. Na ngĩre mũrata wakwa ti Kiba wa Mũthũi, no atigwo kũu eta mwanake, na gũtigwo kũu nĩ egũkĩyũmĩrĩria na nĩ egũkũhota kũrora maũndũ marĩa ona Maina arekaga. So reke tũkiuge nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkĩrĩgane. Thank you. Tũgĩtwarithia hau twatigĩrĩria. Haya. Njĩre mũndũ wa waku, mũikari wa wangu, njĩra ciothe kũrĩa ĩndoreire, ndĩmere nĩ ndĩroka mweri 17, nĩgakorwo ngĩthiũka kũu kũrĩa gwĩtagwo Gĩtũi, kũrĩa gwĩtagwo Mũkangu, kũrĩa gwĩtagwo Gĩtweku. Nĩ ndĩrenda tũkĩtũria na mbeũ njĩthĩ mahe mathĩna mao, mathĩna manyu mothe ndĩ namo na nĩ ndĩmaiguĩte. Nĩ wega, nĩ Na wega. ndĩroiga rĩu from now tũgĩkinya 2022 no Thank you. mũhũri mũgekĩra, so we need fresh mind thĩinĩ wa leadership ya wangu. Aya, tukire hau, tutigire hau nĩ tondũ wa mahinda. Thengiũ mũno makĩria. Ndĩrenda tũkorwo tũgĩkĩnengereria Nonsizi Mwaro na nĩgetha nake akorwo agĩtũtirithia mwena ũcio ũngĩ. No ngũmenyithie Ginland Housing Development Company Limited nĩ makũreheire ofa harĩ broti ciao thĩinĩ wa mweri ũyũ twaingĩra wa mũgwanja, yarĩ wa mweri wa gatandatũ, na matirĩ marakĩnina ofa ĩno. Broti nĩ iguithĩtio bei na